Akiaria thutha wa kuheana mabubu macio kuri onjoria mikawa, Bucĩrĩ na Matuka mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie Mwarimu Njangi oigĩte atĩ mathundũrĩte mũbango ũcio nĩguo kũgacĩrithia ũtheru taũni-inĩ cia Mũrang'a na makĩria taũni ya Kenol ĩrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ irakũra na gĩkĩro kĩnene. Changamoto kadhaa katika hili, especially because of the lack of space ya kujenga mahali ya kuweka takataka. Tunaonea kama serikali kwamba tuwapatie hizi bins kwa kila nyumba ili miradi ambayo tuko nayo na ikiwezekana kila biashara tutapata hizi buckets. Mwarimu Njangi oho nĩeranĩire gũthondeka mĩtaro ya kuonereria maĩ ma gĩko taũni-inĩ ya Kenol, akĩhithũria atĩ taũni ĩno nĩ kũhaicio ngathĩ ĩtuĩke mũthubarĩ ũndũ ũrĩa ũrabatara maũndũ maingĩ magacĩrithio hamwe na ũtheru. We are also planning the sewer system area. Na ndivyo nimesema, what we are planning is to make this Kenol a municipality so that the municipal board yenye itakuwepo we look at the sewer systems out here. Thirikari ya kaunti nĩ kũgũra ngari igĩrĩ iria irogotaga gĩko kĩu na thutha ũcio gĩgathĩo gĩgatuĩka thumu ũngĩhũthĩrwo na ũrĩmi, na kuona atĩ ũbacĩrĩri wa gĩko taũni-inĩ ya Kenol ũkoretwo arĩ mũhĩnga mũnene. Nĩ kũrĩ gĩcunjĩ kĩa mũgũnda kĩaigĩtwo keheri-inĩ nĩguo gwakwo kĩara gĩa gũte gĩko, no nĩ gĩetahĩirwo nĩ mũndũ kĩũmbe no nĩ gĩkũhiũkio nĩ thirikari ya kaunti na mĩako ĩrĩa ĩrĩho ĩmomorwo. Kuna lorries ambazo tutanunua first of all ya kusiaga hiyo takataka, sababu hatutaki hii takataka iwe ikijaza hiyo mashimo. Ningerudishia shukrani my governor Mwangi wa Iria kutukumbuka vile ametuletea hizi matanki ya hapa ya kuweka takataka. Tulikuwa na tabu sana kama sisi watu wa biashara. Onjoria nĩ monanĩtie gũkenerera ũteithio ũcio wa mabuba macio makiuga makoretwo na ihinda iritũ guoka nĩ gũte gĩko. Ĩndĩ rĩu nĩ makũgacĩrithia ũtheru nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahũrana na njĩra ciothe ingĩcũngĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko.